Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 24 mweri wa Septemba na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ngathĩti iria ngũkorwo gĩthũrima nĩ ngathĩti ithatũ. Ngathĩti rũgano rwa page 1 A Nation in Crisis ngathĩti-inĩ rũraiga ũyũ nĩ bũrũri mũthĩnĩku nĩ bũrũri maũndũ maingĩ marũgamĩte maũndũ maingĩ nĩ maharaganĩte gũtirĩ mũtaratara wa gĩthirikari ũroneka ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ngathĩti kamũrĩka maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thaa icio ũguo ũtungata ũrĩa twerĩtwo ũroka gũteithia andũ athĩni kuna andũ athĩni na andũ arĩa matangĩhota gũkorwo mena insurance private ũtungata ũrĩa twĩragwo nĩ wa SHA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũkĩte gũtuĩka nĩ gĩthĩna kĩnene thaa icio ũguo andũ no gũkaya marakaya tondũ SHA ndĩramũkĩrwo thibitarĩ-inĩ mathibitarĩ namo maroiga matirenda gũkorwo makĩamũkĩra kandi ĩno ya SHA tondũ na hĩndĩ maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca ici nĩ thirikari kũratuĩka makĩria ma ciringi birioni 70. Ici nĩcio mbeca iria thirikari ĩtarĩ ĩrarĩha mathibitarĩ. Warora maũndũ megiĩ gĩthomo maũndũ ma gĩthomo kuma gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩthomo kĩa university maũndũ maya mothe no kũrũgama marũgamĩte ona makaharagana thaa ici ũguo gĩthomo kĩa university kĩna gĩthĩna kĩa mũgomo wa arutani. Ũyũ nĩ mũgomo rĩu wĩ kiumia-inĩ kĩmwe na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Warora county kũratuĩka thaa ici ũguo aruti a wĩra matirĩhĩtwo mĩcara amwe mathiĩte mĩeri ĩigana ũna matarĩ na mĩcara na wacoka warũmĩrĩra aingĩ marathĩnĩka tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Ngathĩti nĩ ĩrarora maũndũ maingĩ mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ndĩrathiĩ wega maũndũ maingĩ marũgamĩte oro ũguo maũndũ maingĩ nĩ maharaganĩte. Ngathĩti ĩno rega A Nation in Crisis bũrũri wĩna mathĩna bũrũri mũthĩnĩku. Ngathĩti ya The Standard Bishara haha page-inĩ ya mbere ya ngathĩti ya The Standard ya President William Ruto ahana ta mũndũ wĩna kĩhaka na mũndũ wĩna mecũrania. Thutha wake Bishara ĩkĩrĩtwo nĩ Raila eng'aũrĩire akoneka igego rĩrĩa rĩtagwo rĩa gĩturi. Ngathĩti nĩ gacoka ĩkandĩka playing Ruto atĩ Raila nĩ gũthaka arathaka President William Ruto na aramũthaka ta kabira. Nĩkĩ tondũ Raila ica ikuhĩ kiumia gĩkĩ nĩguo aroigire ĩhĩ ithuĩ tũtirĩ twagĩa kĩrĩko kĩngĩ 2027 na President William Ruto. Mbere oigaga ngwatanĩro itũ na agreement itũ na ũrata witũ na President William Ruto ũrathiĩ nginyagia ũrũge ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Rĩu Raila ũrĩa ũroigaga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ njĩra ĩmwe na President William Ruto nginya thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Rĩu ningĩ nĩ araria mĩario mũgarũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ekaga akario mũthĩ rũcio ningĩ agacenjia mĩario akaria mĩario ĩngĩ tarari mĩario taratwarana. Thĩinĩ ũroiga haha no gũkorwo mũndũ ũrĩa ũrathakĩrwo karata nĩ president we mwenyewe. Ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto yothe. Ngathĩti ya People Daily Emerging Power Brokers. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Emerging Power Brokers pushing Kenya's old guards. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna ateti erũ arĩa mangĩrwo nĩ ateti acacana. Aya nĩ ateti mareka maũndũ na magacenjia maũndũ. Aya nĩ ateti makoretwo makĩaria maũndũ ma ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo ũgĩka maũndũ na njĩra njerũ. Aya nĩ ateti maroneka rĩu mahota gũgĩkorwo makĩoya matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ arĩa magĩtũire. Haha hena mbica ya Ndĩndĩ Nyoro, hena Simba Arati, hena Edwin Sifuna. Aya nĩ andũ magĩkoretwo meciria-inĩ ma andũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ nĩ tũgũka nĩ tũrĩtarĩria maũndũ marĩa me ngathĩti ĩyo ya People Daily. No ngathĩti ĩno ũroiga kwĩna ateti erũ mambĩtie kwarahũka na nĩ maroneka mahota gũkorwo makĩoya ithenya rĩa ateti arĩa matũire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ũteti. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM etagwo Raila Odinga nĩ atuire etagwo enigma nĩ kuga mũndũ kana kĩndũ tangĩhota gũtaũkwo wega. Mũndũ wa mbere gwĩta Raila enigma nĩ mwandĩki wa mathako kuma bũrũri wa Nigeria wĩtagwo Baba Femi Badejo. Na rĩtwa rĩngĩ Raila akerwo atĩ nĩ mũndũ tangĩhota gũthoma wega, nĩ mũndũ ugaga maũndũ no rĩu ningĩ agacoka ageka maũndũ mategũka rĩu kũringana maũndũ mategũtaũkĩka wega. No rita o rĩngĩ Raila nĩonanĩtie wega atĩ kũmũtaũkwo nĩ ũndũ ũtakoragwo wĩ mũhũthũ. Raila nĩararĩ na mũcemanio na MPs a kĩama gĩake kĩa ODM hĩndĩ ya mũcemanio nĩguo aracokire kwaria mĩario etebebetia thiriti arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA arĩa makoretwo merĩ arata nao thirikari-inĩ. No ho mĩario yake nĩ ĩcokete kwagagia arũmĩrĩri nginya arĩa makoragwo makĩmũrũmĩrĩra we mwenyewe. Ona ingĩ macoka gũtuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ ha gũtukanĩrwo wega matiramenya nĩ na kuona matio nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũcoka gũtuĩka nĩo mekũrora. Ona kũratuĩka nĩ ũndũ wa ndeto ĩno nĩ kũratuĩka nginya atongoria amwe a mũng'ethanĩro onao nĩ magagĩte matiramenya wega Raila kana thirikari-inĩ kana Raila hihi nĩ signs ambĩtie kũruta cia gũkorwo atĩ ahota gũkorwo akĩhutatĩra thirikari akorwo akĩrora mwena wa mũng'ethanĩro. Koguo andũ othe nĩ tuge haha metereire kuona ikinya rĩrĩa rĩngĩ Raila arĩcoka kuoya thutha wa mĩario ĩno yake ya mũthenya wa iyo. Raila
Kuratweka ati thaa icio guo na andu ake me thirikari-ini na haha hatire mundu wina nganja tondu andu ake nio manyitirire nginya ite cia bata ite na ministry cia bata andu ake nio mena cio koguo Raila akiri thirikari-ini gutari na nganja ona Raila ni akoretwo agitetera thirikari muno na ni undu wa gitumi giki aruna ake amwe thiini wa kiama kia ODM ni marakinyite handu makambiriria kuga ati kiama kia ODM ni gigagikorwo githii ikinya gwa ikinya na President William Ruto na aya magagikorwo makiuga ati ODM na kiama kia UDA igagikorwo iri mwena umwe tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 na aruna ake maroigaga uguo mena ucamba ni kuona Raila ni akoretwo agitetera thirikari ona hindi thirikari eka maundu ma utingia Raila akoretwo akirite oro uguo ta igana ria mbogo nikio aruna ake maroigaga maundu maya mena ucamba no rimwe Raila riu ningi aratukania arumiriria yake tondu ni ararugamire na arugama aroigire aca aria me thiini wa kiama kia ODM ni matige gwikira President William Ruto kampeni cia mwaka wa 2027 tondu no gukorwo kiama kia ODM ati ona kio no gukorwo ni gigakorwo na muhuraniri wa ithurano icio cia mwaka ucio wa 2027 ona Raila ni aroigite ati uiguano wa ODM na UDA uhocetio hari point 10 iria ciekiraniirwo ngirimiti na ati ndeto ya 2027 gutire handu irokira hari point icio 10 iria mari na kiriko nacio gutire handu maritie maundu maya ma 2027 kiundu giki nigituike tatagitebebia kuri andu aria me thirikari-ini andu aria makoretwo makihocia Raila ati ni egwikorwo akimanyita mbaru na maundu maya mathie na mbere nginyagia o mwaka-ini wa 2027 tondu andu aya riu aria me thirikari-ini kuratwika ona ni maragatoro matiramenya wega ni na kuraira arorete miario no ya Raila ni kiundu giukite ihinda riria ringirwo ti ihinda riagiriru o hindi riria makoretwo magigiciria Raila riu ni marikitie kumuikia kamuhuko na magakunika andu aya matukanirwo gutukanirwo uyu no Raila uyu roigite thiku nyinyi hituku ati uiguano wake na President William Ruto ni uiguano gathie nginya uruge ithurano cia mwaka wa 2027 no Raila uyu riu ningi agacoka akarugama muthenya wayo akoiga aca 2027 tutire twari uhoro wayo ithuĩ twina point 10 iria twaritie uhoro wacio tuguikorwo tukirora maundu kuringana na point icio 10 maundu ma 2027 maya ni maundu matari moinanirwo njungwa maya ni maundu matari makorwo ati ni maririirio na no gukorwo kiama kia ODM ni gigakorwo kina muhuraniri wakio wao president tigai gwikira President William Ruto kampeni ya 2027 ni gwarerire arumiriri yake matige gukorwo magikia kiama kia ODM maundu matari mariririo ati matige gwikia kiama kia ODM thiini wa maundu matari metekanirio ndomereri eno ya muthenya wayo ya Raila ni ironania no gukorwo Raila ni akarugama kana hihi agikorera ndakarugama no gukorwo ni kuonania kiama kia ODM no gukorwo gikihariria gukana korwo gikinyita mundu ungi mbaru hi kana marukurugamia mundu mweri nyanya mweri-ini wa kanana nirio Raila oigite ati ngwataniro ya kiama kia ODM na kiama kia UDA athie ne ugembere ithurano cia mwaka wa 2027 uguo riu ningi agacoka akaria miario itararingana ona mweri umwe na thiku gicunje itathirite giki ni kiundu Raila aroigite mweri wa kanana riu ningi twi haha mweri wa kenda agacoka riu ningi akaria medio tararigana neria aritie mweri muhituku no ningi Raila no aroiga ati ndari na wiguano wa 2027 na President William Ruto riu ningi agacoka agatukania andu makiria tondu akiuga uguo no aracokire oho kuruga mwena wa president agetetera diri imwe iria Kenya mokirire muno ta diri yari ya ndani ya kiharo kia JKIA eno ni diri Raila aratetagira na koiga yari deal njega muno no aroneka ningi agetetera deal ya wendia wa 5 ya urehi wa maguta iria ya pipeline uririkane thirikari ni ikora na mubango wa wendia wa maundu maya mamwe mage thirikari ta pipeline na Raila no aronekanire riu ningi agithie na mbere na gutetera diri cia githirikari ici ni diri imwe ya Kenya moigaga ti njega na ti maundu mabati gukorwo magitindikwo no Raila aratukania andu muno makiria akiuga ati matigakorwo kana matina kiriko kigi 2027 riu ningi mwena uyu ungi agacoka gutetera deal ta ici cia githirikari Raila thiini wa kiama kia ODM ona ke no tuge ni atungite uregani wa maundu maya ma ngwataniro na thirikari we Raila ni oigaga ati point ici 10 metekaniirie ni oigaga ati ni cikoretwo igikirirwo na koiga ona irite kinyanire ni gukinyanira no andu angi abata kiama-ini kia ODM ta secretary general wetagwo Edwin Sifuna aya ni maroiga maundu maya metekaniirio maya 10 gutire undu oro no mwokinyanire Sifuna na aregani aria angi akiama ni moigite ati ona no makorwo makiumuroroka kiama-ini giki kia ODM agikora Raila Odinga ni agagikorwo akionekania guthie na mbere na kunyita mbaru President William Ruto tugekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 Sifuna ona hindi anoiga ati ndumiriri ciothe cia kiama kia ODM ni arithomaga ari ta secretary general no ni aigite ati ndumiriri ya gukorwo ati kana kungikagia na ndumiriri ati kiama kia ODM ni gigakorwo gikinyita President William Ruto 2027 ni gite ndumiriri te gutiri hindi ya kamithoma oguo koe kiria kihaha no kimwe kana kiuria kiria kihaha no kimwe ni siasa iciriku Raila arathaka akoigo umuthenya wa mothe riu ningi thutha wa mweri agacoka agacenjia akoiga maundu mangi matararingana ni siasa iriku Raila arenda guthaka andu ngathiti
Magathìti no rega mena maoni matiganite aruna Raila maroiga ati Raila hatiri handu ehicite ati mĩario yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarana no andũ angĩ nĩ maroiga ati Raila nĩ mũndũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ arathoma Raila nĩ mũteti mũũgĩ nĩ aikagia maitho akamenya kũrĩa bũrũri ũrorete ati nĩ mũndũ onete na akona maũndũ nĩ macenjetie biũ ũguo ati Raila nĩ kũgeria arageria gũcenjia oro nake nĩgetha atwarane na mahinda ma gĩũteti ũrĩa maikaire Junet Mohamed nĩo mohana ta andũ arĩa matukanĩtio nĩ mĩario na mogarũka ya Raila Junet akoretwo akĩanĩrĩra mũno na kamero akoiga ũhoro wa President William Ruto gũkorwo akĩnyitwo mbaru mwaka-inĩ wa 2027 nĩ kĩama kĩa ODM no rĩmwe Junet nĩ aracenjirie mĩario nĩgetha mĩario yake ĩtwarane na ya Raila Odinga aroiga aca Raila arĩtie ũrĩa kĩama kĩa ODM kĩroiga na haha maũndũ maya Raila aragweta nĩho kĩama kĩa ODM kĩrũgamĩire na nginya arakinya handũ akoiga atĩ ngirimiti yothe ya gĩũteti nĩ ĩkoragwo na ihinda rĩa ngirimiti ya gĩũteti ĩkoragwo ĩrĩa ihinda rĩa mĩaka ĩtano mĩaka ĩyo ĩtano yathira ngirimiti ĩno yendaga gũkorwo nĩ kwerũhio nĩ kuga aroiga maũndũ marĩa metĩkanĩirie na kĩama kĩa UDA maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027 kuma hau maũndũ makorwo nĩ macenjia no nake Richard Onyonka nĩ wa Gĩthii nĩ aroiga mĩrũgamo ĩno mĩgarũka ya Raila Odinga nĩ ĩtũmĩte nginya kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩtekũiyũkio nĩ andũ atĩ ngumo ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ nĩ ũndũ wa Raila gwĩka maũndũ matararingana Onyonka nĩ aroiga atĩ Raila na aruna ake nĩ kũmenya mamenyete atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũcenjia thirikari ya President William Ruto na atĩ ona me thirikari-inĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ ma njũragano maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na atĩ ODM nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na maũndũ maya ma njũragano na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ mangĩ ta macio nginya maũndũ ma ngukumio gĩkĩ nĩ kĩũndũ wa Kenya gĩtũmĩte morwo nĩ mwĩhoko na kĩama gĩkĩ kĩa ODM na atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM haha nĩho ngumo yakĩo ĩthiĩte ũguo ĩgacambicũka James Gakuya nake aroiga mĩario ĩno ya Raila ti mĩario mĩgeni aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ekaga maya nĩ maheni marĩa make atĩ Raila nĩ akoragwo na wenji na ũkũri na maheni ma gĩũteti na aroiga atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩa Raila gĩa kawaida Gakunya aroiga atĩ Raila nĩ mũhenania no Raila nĩgetha akorwo akĩhenia andũ aingĩraga thirikari-inĩ na agatũra thirikari-inĩ arĩaga no rĩu ningĩ ihinda rĩa siasa rĩakinya akerũgithia na akeyumithia nĩgetha ahenie andũ no nĩ andũ atĩ nĩwe mũhoko wao no nĩ andũ atĩ e mwena wao ningĩ nĩgetha ithurano ciĩkwo ithurano ciarĩkia gwĩkwo rĩu ningĩ acoke aigire thirikari ĩrĩa yacagũrwo athiĩ na mbere na kũrĩa rĩu ningĩ ithurano ingĩgakinya nĩ agacoka kũrũga oige ndakoretwo mwena wa gĩthirikari Gakunya aroiga ona matirĩ na bata na Raila Odinga gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũng'ethanĩro tondũ atĩ Raila nĩ atiganĩirie na agĩkunyanĩra andũ ũguo andũ nĩ makoretwo moranĩtwo nake na Gakuya akoiga angĩkorwo Raila nĩ egũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro no agĩthire gũikara harĩa itĩ-inĩ cia thutha akorwo nĩ kwĩrwo arerwo ndegũthiĩ kuga rĩu ningĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũgũikara no andũ arĩa kũratuĩka ona matukanĩirwo mũno nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM rĩu matiramenya kana kambĩini cia 2027 megũgĩkorwo makĩendia ngwatanĩro yao na kĩama kĩa UDA kana nĩ atĩa mararigwo kana megwĩka kambĩini marĩ thũ kana marĩ arata a gĩthirikari ndeto ĩno yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno Vengi ya Equity ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa yaiyirwo ciringi birioni 1.8 ici nĩ mbeca iria gwatuĩkĩte nĩ ciaiywo ici nĩ mbeca ciaiyĩtwo nĩ andũ amwe arĩa kũroneka marutaga wĩra thĩinĩ wa bengi ĩno 1.4 billion ici nĩ mbeca iria ciaiyirwo nĩ gũtuĩkaga atĩ mbeca ici ciarutĩtwo bengi-inĩ ĩno ya Equity kũhĩtũkĩra transactions itanyihĩire 277 mbeca ici ona nĩ kũratuĩka atĩ itirĩ cionekana na nĩ kũroneka mbeca ici itikonekana atĩ tondũ ciaiywo ciacokire gũtwarwo thũgũrĩ-inĩ ya nenda na igĩcoka kũra oro ũguo na maũndũ maya mambĩrĩirie kwĩyumĩria tondũ ĩno nĩ ndeto tayari ĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ bengi ĩno nĩ ĩthitangĩte manager wao wa tene wĩtagwo David Mashiri na ĩroiga atĩ password ciake iria ciĩtagwo credentials password ciake na marĩtwa make na ibandĩ ciake ID ciake ici nĩcio ciahũthĩkĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũici ũyũ wa mbeca Equity cira-inĩ ũyũ nĩroiga atĩ mbeca cia mbere ciairwo gatagatĩ-inĩ ka Novemba 2 mwaka wa 2023 na Juni 14 mwaka wa 2024 na atĩ mbeca ici nĩ ciacokire gũikio akaunti-inĩ cia makambuni matũ maya nĩ makambuni marĩa maroneka nĩ mahũthĩkĩte wega harĩ ũici wa ciringi ici ndagweta nĩ mbeca nyingĩ mũno 1.4 billion ũici wa kerĩ naguo kũratuĩka warĩ wa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 156 koguo mbeca ici ciatahagio o kahora no ko nĩgetha itigacoke gũtuĩka ciatahio ciĩkĩmanjĩka kĩmwe ikorwo nĩ ikũmenyekana na kambuni ici ndaiga nĩ iragwetithanio na maũndũ maya ma ũici ũyũ kambuni ĩmwe ĩretwo Axaton Technologies na nĩ kũratuĩka atĩ ciringi mirioni 128 nĩcio ciambire gũikio akaunti-inĩ ya kambuni ĩno ĩgĩcoka ningĩ ĩgĩkĩrio ciringi mirioni 27 na ĩno nĩ akaunti ya kambuni ĩno ĩrĩa ĩroneka bengi-inĩ ya Absa kambuni ĩno kũratuĩka yekagĩrwo transfer ya mbeca maita matandatũ o mũthenya mbeca igatahio na igekwo transfer maita matandatũ daily mweri kenda mweri-inĩ wa gatano mũhiano kambuni
kambuni ino yacokire gũikio ciringi milioni 50 nĩ ciairwo mweri kenda mweri wa gatano. Mei 14 ciringi milioni 12 turuma ĩmwe igĩikĩrio kambuni ino ndagweta ya Axaton. Thutha wa thikũ igĩrĩ akaunti oro ĩno ĩgĩcoka gũikĩrio ciringi milioni 46 turuma 26.4 million. Mweri 17 mweri ũcio wa Mei Equity o rĩngĩ ĩkĩiywo ciringi milioni 20 turuma kenda. Mweri 24 mweri wa gatano ciringi milioni 18 turuma 7 igĩthiĩ. Mweri 28 mbeca ingĩ itanyihire milioni 20 igĩcoka gũtuĩka nĩ ciathiĩ, na kũratuĩka icio nĩ mbeca iria ciathiaga tu o account ya kambuni ĩno ndagweta ĩrĩtwo Axaton. Kambuni ĩngĩ nayo yaikagĩrio mbeca nĩ kambuni ĩrĩtwo KTO Group Limited kũrĩ mweri 13 nginyagia mweri 15. Ĩno nĩ kambuni nayo yaikagĩrio ciringi itanyihire milioni 38. Maciri ũyũ ndagweta nĩ kũratuĩka atĩ password na computer yake nĩcio ciahũthĩkaga na ibandĩ ciake cia kĩwĩra, nĩcio ciahũthĩkaga kũingĩra account-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ transaction ici ciothe cingĩacokire gwĩkĩka atoĩ. Ũririkane ici nĩ transactions ciekĩtwo thikũ nyingĩ, na nĩkĩo igoti-inĩ kũrerwo gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maya mangĩkagwo na password ciake na computer yake gũcoke gũtuĩke atĩ mũndũ ũyũ ndamenya maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere. Nĩkĩo arerwo no nginya arĩ gatagatĩ-inĩ cibika maũndũ maya mothe. Kambuni ici nĩ kũronekaga ciandĩkithĩtio nĩgetha ihũthĩrwo maũndũ-inĩ ma ici. Nĩ ta kambuni ici ciathiĩte ikandĩkithio, ũgathiĩ ũkandĩkithia kambuni nĩgetha wandĩkithia kambuni ũmĩhingũrĩre account nĩgetha account ĩyo icoke nĩ yaikĩrio mbeca icio ciaikio icoke irutwo igĩcoke mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciahamĩrĩra. Mbeca ici ciaingĩra account-inĩ cia makambuni maya ihenya nĩ ciacokire gũikio wonjoria-inĩ wa nenda, cryptocurrency nĩyo ĩtagwo nenda, na atĩ kũratuĩka ciacenjirio igĩtuĩka ndora kũhĩtũkĩra kambuni ĩtagwo Binance Holdings Limited. Mũhiano kambuni ĩno ndagweta ya Axaton yaikĩrio mbeca nayo nĩ yacokire ĩkĩoya mbeca ici ĩgĩcikia kũrĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Quicknode Technologies Limited. Ici nĩ mbeca ciaikĩrio kũrĩ mweri 13 mweri wa gatano mwaka wa 2024. O mũthenya oro ũcio kambuni ĩno nayo ĩtagwo Quicknode nayo ĩgĩcoka kuoya mbeca ici. Rĩu nĩ mbeca ciacoka ciacenjio nĩ ciatuĩka ndora, na mbeca ici igĩcoka gwĩkĩrio kambuni ĩtagwo Binance Holdings Limited. Mwene Binance Holdings na kĩagetwo Owen Karanja o ũyũ nĩwe shareholder wa mũmwe, nowe tu shareholder wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo Axaton. Karanja o ũyũ ningĩ nĩwe shareholder wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩretwo Mark and Great Trading, ĩrĩa onayo kũratuĩka nĩ yacokire gwĩkĩrio mabeca maingĩ na mabeca maratarĩrio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Binance nayo yanyita mbeca thutha wa thikũ inya ĩgĩcoka kuoya mbeca ici ĩgĩcikiria kambuni ĩngĩ ĩretwo Muda Ventures. Ĩno Muda Ventures nayo yacoka kũnyita mbeca ĩgĩcokeria Karanja mbeca iria megwĩkĩrio nĩ macokeria Karanja. Ũguo mbeca ciahũranagio nĩgetha gacĩra ka mbeca ici gacoke gũtuĩka nĩ karaiha. Hĩndĩ ĩyo ũraigua atĩ mbeca nĩ ciatwarwo haha ciangĩrio harĩa, maya nĩmo maũndũ marĩa mekagwo nĩ ataaramu a maũndũ maya ma ũici wa mbeca. Mbeca igatwarwo gĩthiũrũrũkaga, na nĩ kũroneka maciri ũyũ warĩ mũruti wa wĩra wa bengi ya Equity. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa aroneka mbeca ici imwe nĩ ciacokire kũmũcokerera, no Karanja ũyũ nĩ kũroneka nĩwe warĩ master. Mbeca ici nĩ aroneka agĩcicenjania na agacitinangia tũcunjĩ tũmwe nĩ mbeca iria icenjanĩtio igatuĩka ndora, na mbeca igacoka gwĩkĩrio account ĩtagwo Ethereum wallet iria itarĩ na ID. Mbeca igathiĩ ibuĩrĩtie ũguo, mbeca kũratuĩka haha ciaikagio ũguo ta kagi gaikio haha igaikio haha igacokio harĩa igaikio haha ikanyugutwo haha rĩngĩ, mbeca igacoka gwĩkio kũndũ itangĩhota kũmenyeka. Kũratuĩka no gũkorwo bengi ĩno ya Equity ciringi icio makĩria ma birioni 1.4 ona maigoti-inĩ no ko ici nĩ mbeca cingĩcoka gũtuĩka nĩ ciũrĩte. Mathĩna maca nĩ mathĩna maingĩ mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũgwetete, nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa matarona ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ matarĩ na mbeca cash, tondũ SHA ndĩramũkĩrwo nĩ mathibitarĩ. Thibitarĩ nĩ ikoretwo ikĩaga kwamũkĩra arwaru arĩa marathiĩ na kandi ya SHA, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ cieheana ũrigiti thirikari ndĩkoretwo ĩgĩcokia mbeca cia ũtungata ũcio, na nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ iroiga itigũkorwo ikiamũkĩra kandi ĩno ya SHA. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ĩna mathirĩ ma ciringi birioni 76. Icio nĩ mbeca iria itarĩhĩtwo mathibitarĩ, na harĩ ici ndagweta hena ciringi birioni 33. Ici nĩ mbeca iria cia mathirĩ makũrũ ma rũhonge rwa thirĩ rwĩtagwo rwa NHIF. Thirĩ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thibitarĩ nyingĩ iremererwo nĩ maũndũ. Thibitarĩ imwe kũratuĩka ona nĩ iraremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra, ingĩ nĩ thibitarĩ irorete kũhingwo, ona ingĩ nĩ irĩkĩtie gũtahwo. Nĩkĩo thibitarĩ private ona thibitarĩ cia makanitha iroiga itikwenda kwamũkĩra na itikwenda kuona kĩndũ kĩretwo SHA. No handũ ha thirikari kũmũrĩka thĩna ũyũ, thirikari kũratuĩka yambĩrĩirie kũheana mĩkana kũrĩ mathibitarĩ
Ndomeri nero igate afitha SHA ne makoretwo makioya thimo makahura thimo kana magathie mathibitari metuite tari arwaru ati nigetha makorwo makimenya thibitari iria itaraheana urigiti rungu rwa SHA nigetha thibitari ici coke gutwika ni kurumirirwo ni kunyihinyererio kiundu giki giothe kuratwika ni kiundu gia kuguoyohia ene mathibitari hindi thirikari yambia gukirira handu hakomoreka mathina maria matumite kandi ino ya SHA icoke gutwika ndiramukirwo marathi metuite arwaru magakora ati kandi ya SHA ndiramukirwo makambia kuruta mikana no na maruta mikana na uririkane thibitari ni bati gukorwo na mbeca nigetha ona dawa na arigitani ya gukirigita arwaru e maiko makiona mishara thiore mutambo ni turacokereria maundu macio mothe ni tugicokereria tugithi na mbere na uthurimi wa ngathiti tugithathaura magathiti gacokereria tugithi na mbere na kumurika ngathiti twina ndagika ithatu uguo inya cia gukorwo tugithurima ngathiti ya Daily Nation ndakorwo ndagweta rugano rwa page 1 ngathiti ni no bururi ati ni muthinikanu bururi ni muthiniku gutiri undu no mwogero ni urathie wega hari mitaratara yothe ya thirikari mitaratara ya thirikari ironeka ni guthongoma na thongomanite thibitari no mathina arwaru no gukaya marakaya ni undu wa SHA gukorwo ndiraruta wira githomo nakio no mathina githomo gikoretwo na mathina maingi muno ti githomo kia muthingi ti githomo kia university ta thaa ici uguo arutani university makoretwo me mugomo ni undu wa mathire ma mishara kuratwika maretia mathire ma ciringi nginyagia bilioni 8 counties na kuo guko ni kuo kuyurite makaya maingi megi aruti a wira kuratwika maita maingi ni marekora mathiete mieri igana na matari arihe mishara na counties iraremwo ni kuriha mishara ni undu wa maundu mamwe maingi maria makoretwo magithie na mbere ma besha gukorwo itiratumwo ihinda riria riagirire ni thirikari county ni ikoretwo ikiaria na igakaya ati besha itikoretwo ikikerio ni thirikari ihinda riagirire na kumona utungata ni ukoragwo hotomete no kiundu kimwe gikoretwo githina ni ati mishara ya aruti a wira ndikoretwo ikirihwo ihinda-ini riria riagirire gutiri undu uronome kuringana na ngathiti ya Daily Nation uroneka ugithie wega twambiririe na maundu maya megie ugima wa mwiri bururi-ini wathinekire kuma hindi ria twaingirire thiini wa mutaratara wa SHA ni ukuririkana tukiuma NHIF tukiingira SHA tweragwo ati riu ni tuoka na mutaratara wa guteithiriria mundu wa thi ati mundu wa gikiro gia thiro witagwo muthini riu gitango giake ni gia kinya muthia ati tondu SHA ni yoka gutwika uteithio wake no mathina ni hindi maingihire na magicoka kuingiha me double arwaru thaa ici no guthinika marathinika tondu na thibitari itirenda kugweterwo kiugo gitagwo SHA aria marathie thibitari marerwo marihe cash agikotari na cash wokerwo wino kioga kwire kwanyu tondu thibitari nacio ni kinyete handu ikaremwo ni kuheana utungata tondu na maheana utungata matikoretwo magicokerio mbeca ni thirikari no andu ririkane no mararengwo mbeca cia SHA andu makoretwo makirengwo mabilioni na mabilioni oro mweri na SHA ino mararengerwo mabilioni maya mothe ni SHA itaramateithia mundu mwe mwana wa Kajiado ni aratariria uria aratwarite mutumia wake thibitari aramutwarite kuheo mwana arihite SHA mwaka mugima uguo areciragia ati mutumia wake kuheo mwana na macoke mainuke no riu mundu ni kumakamakite ta metha tondu arerirwo SHA ndiraruta wira arerirwo no arehire cash mutumia wake nginya thaa ici uguo ari thibitari tondu mundu uyu ndakiri na mbeca aroria magiturengaga mbeca ciake makimenyaga gutiri utungata turona kaba tutangira erwo ati kwina SHA mundu agagikorwo ni arebanga uthiete thibitari uyu ati ndugukorwo na gitangiko uyu mundu waku ni agukorwo akiinuka thutha wa kurigitwo no gacoka gakora mathina mario kuo tondu mundu waku ona ndangiheo utungata utakiri na cash agikota na mbeca ni kuga mathina maku no megwithie na mbere thibitari imwe ni ndagweta irorete kuhingwo tondu ni ciaheanire utungata na thirikari ndikoretwo ikimariha kuu ni maundu-ini megie ugima wa mwiri maundu megie githomo na itanagoka maundu-ini maya megie githomo maundu megie githomo ni kingi gikoretwo kina mathina arutwo thiini wa university cia muingi thaa ici uguo maikarite kiumia kigima gutari na mathomo tondu lecturers ni maigire mirothi o kiumia kihituku muthenya wa gatatu magitia marihi na maramba gwitia marihi ma ciringi bilioni 2.7 icio ni cia phase 2 thiini wa wiguano wa CBA maroiga thirikari ndikoretwo ikioya mateta mao na uritu na nikio maroiga matingikorwo magicoka wira kana guthii na mbere na kuheana utungata o hindi ria maundu mao matararumbuyo ni thirikari muthenya wa mothe lecturers ni mabangite gukorwo mena mururungano kuma University of Nairobi nginyagia Jogo House kune wabici nene cia ministry ya githomo na twarimu wa university mena mathina nginya arutwo university mena mathina maingi muno tondu nginyagia ngombo cia githomo itikoretwo ikiheanwo ma university na mo mena mathire matanyiheire ciringi bilioni 85 85 billion icio nicio pending bills ma university kuria matarihite mathire na riu kuratwika ona to githomo kia university nginyagia githomo kia muthingi ona kio kiurite mathina maingi muno thirikari hindi ciothe ni koretwo etegutuma mbeca hindi-ini riria riagiriire guku ni kundu gukoretwo na mathina nginya uria tukoretwo tukiona arutwo magithomera rungu rwa miti na angi magithomera irathi-ini cia ndoro maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti-ini roiga ni ta gutari na mutaratara oro nomwe wa thirikari ukinyaneire gathi na mbere na maria me ngathiti ino
ona mwakati muthiru kuma twagia na giskando thini wa ruhonge rwa githirikari rwa KNTC ni ukuririkana goko mbeca ni ciaritwo tau hinde gwatuikite ati maguta ma tharare ni mekurihwo gutari kurihirwo magoti kiundu kiu giothe ni kiuikaine no riu ringi guku ruhonge rwa KNTC no kuri na kiriga kigi uria itanga ironekana itanga ihetwo kandarathi ya kurihe tani 250 cia mucere wa white giki ni kiundu gikiriga thirikari ni yugite ati metric tani imwe ya mucere wa Pakistani ego ikorwo ikigura ciringi 50 na kenda na magana mana makenda ugo ne kuga aria mararehe mucere ni megwikorwo magithukuma ciringi bilioni 14.8 o ringi ona mucere uyu ririkane ndurarihirwo magoti ino ni vaida theri kambuni ni inya iraheo kandarathi ino no kambuni ici inya kuratwika ona ituikaine kurero imire tondu na ici ni kambuni tarariho he kambuni cia thuranetio iria ciatwikaga ni cio ingikorwo ikiheana utungata uyu oro rimwe kambuni icio ciothe iraikio ja kuroka kambuni inya itana menyekana cio imanako aria megwikorwo makire mucere yo mauta gukorwo magithukuma makiria ma ciringi bilioni 14 ngirikia na maria megatheti rucine ruru Reu Minister wa tena wa Interior Fred Matiang'i ni onanĩtie atĩ hota gũkana hũranĩra gĩtĩ kĩa president na kĩama kĩa Jubilee thutha wa gũcemania na atongoria a kĩama gĩkĩ Nyairobi nĩ mũcemanio ũrarĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nyairobi mũthenya wa ira na mũcemanio wa delegate a kĩama kĩa Jubilee nĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ na nĩ kũratuĩka atĩ Matiang'i mũthenya ũcio ahota gũkana korwo akĩneo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee hamwe na marĩa kana na arĩa maracemanĩtie na Matiang'i nĩ harĩ na Jeremiah Kioni Ngũnjiri wa Mbũgũ tene arĩ mũruna wa Gachagua no thiu kana thikũ ici akoretwo akĩrumia Gachagua Boso nyomo na hamwe nage no harare na governor wa tene wetagwo James Nyoro Ngũnjiri wa Mbũgũ aroiga gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa gũcokia riri wa kĩama kĩa Jubilee NDC ya kĩama kĩa Jubilee gakorwo ĩrĩ kũrĩa Ngong Race Course mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ na nego gakorwo na mendekithia megiĩ kũgarũra hihi ũtongoria wa kĩama gĩkĩ no mũno Jubilee kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ gakorwo ĩgĩtua itua rĩa gũkorwo ĩkĩruta mũngano-inĩ wa Azimio Jubilee nĩ kũratuĩka irenda kugia ngwatanĩro na ciama ingĩ cia gĩũteti ta kĩama kĩa Moses Kuria kĩama kĩa Gideon Moi kĩrĩa gĩtagwo gĩa KANU kĩama gĩa PNU kĩrĩa gĩtongorio nĩ Peter Munya ũndũ ũmwe na DAP Kenya na gũtirĩ handũ Jubilee ĩragweta ngwatanĩro na kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa gĩtagwo kĩa DCP kana ndeto ĩno ndĩragwetwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation kĩama kĩa Moses Kuria kĩama gĩa CCK ũririkane kĩrĩ thĩinĩ wa mũngano wa gĩthirikari ũrĩa wĩtagwo wa Kenya Kwanza na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ kĩoima mũngano-inĩ wa gĩthirikari na gĩkĩ nĩ kĩriga atĩ Jubilee no yende gũkorwo ĩna ngwatanĩro na kĩama kĩa Moses Kuria kĩũria kĩrĩa haha Jubilee ĩkũgĩa ngwatanĩro atĩa na kĩama kĩa Moses Kuria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thirikari na kĩama kĩa Moses Kuria gĩtikĩrĩ kĩroima thĩinĩ wa thirikari kĩu nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga hanini na maũndũ ma gĩsiasa no marathiĩ na mbere ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũnene kĩa DCP kũrĩa mwena wa Banisa nĩ arĩkĩtie kweherera kĩama kĩu macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwĩmbo rũthaka mũno rwa kwambia naruo mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Eddie wairimũ na rwĩmbo rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Renz Warens rwĩmbo rwĩtagwo mũrango atĩ nĩmenyete Ngai maũndũ marĩa mothe kaga ndamekaga oro ũguo maũndũ mothe amekaga hena gĩtũmi gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga atĩ Ngai ũkaigua nĩ oiga Ngai ndeka atĩa iwe gwĩta ũkwaca atĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ korwo nĩ mũndũ wakũmbire ndũngĩrĩ warĩka nginya thaa ici ndũngĩikaraga kwĩra Ngai toka ona ũngĩikaraga agĩciria ona no ũrĩke agacoka agaikara agĩciria mũndũ ũyũ nĩ amboa agakuomora kagũkũnja agagũthingũra wamũrakaria ta rĩu to wĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa kamba agathingũra mũmero agakwĩra ndũgathiĩ gĩthũkũmo ũtanjarĩirie watua kũmwaria agũkundĩka rũrĩmĩ akorwo wĩ mũhũri wa mũbira agathingũra iru akoiga mũbira ũcio ũkũhũra ndoiga ndũrandambũra nĩwanjĩtĩra ũkahaha wambe ũnyonie atĩ ũrathiĩ kũrĩa kĩndũ wathiĩ kũrĩa kĩndũ kĩega akeheria mara igathiĩ direct ekĩra Facebook ati gũthingũra agathinga kanua irio nĩ gũthinga Ngai nĩ mwega ndana mũndũ wa thĩ ũngĩkagĩra gĩtharĩ hau agagathinga getha kairĩtu ngatwara ndĩti Gĩthaka akeheria keni matemago mabatĩte meika kana karugiri kamerangi waje na mũike kwenda ndoge mũike nĩ maũndũ maingĩ mũno angĩka maũndũ maingĩ mũno angĩka kamba gacenjania rĩera rĩaku maũndũ angĩwĩka moru
Ngai arogocwo ya gozo uyu watumbire na tha ciake tu no cio itutuirie tondu kowo ni mundu athima tunginitio gicande uru muno niwe umbitwo ni gathuki no ini ringi na kalima kamwe yana atu ikaria giti keheria ndoro okagia guikara thi nakio no magegua giti ko tumahindi agagutua ndari agagutua ndari kaigua ucio mutikamwe giti ni inaga yes karibu ni getonga Gatonye wa Mbugua man yes na coconut jamba karau na ngere mwenjerere andu mena ngatho ni undu wa kumboega ni Ngai na ni undu wa tha cia Ngai gukorwo ni tukinyirire rucine ruru we muthikiriria o haria uri tugagikwira na wendo ucio wa Kristo ati muthenya uyu ni ugukwagirira na maundu mothe ni meguthie toria ovangite ihoyo hoete Ngai ni egugucokeria ona coconut no gucokerio mahoya mari hoete mahoya ndu mundu ahoyaga keheri-ini ukirite oguo mahoya ndungithie kuhoya rimwe muingi-ini tondu ringi ni mahoya na niguo ni wega tondu ri mahoya mamwe ti mahoya public Ngai ni ahirio tungata thiini riu no hoe riu keheri-ini thiri-ini wire Ngai uria urenda ito mahoya mamwe na matinge kihoeka muingi-ini ta riu mundu rathi gukihoya thurwari acha thurwari no kuhoya muingi-ini ugerera thurwari inya yukuhoya muingi-ini cio ndikioi okay mahoya mamwe very private we niwe uwi mahoya maria wigite no tamburukitie mbere ya Ngai Ngai aroka nigetha acemanie na ibataro riu riaku haya reke ngwire horo wa kambuni ino ya Safaricom ino ni kambuni itwikite mutirithia waku we muhuri wa biashara